Thirikari kugerera MINISTA wa MITITU na maria maturigiciirie ADEN DUALE ni arutite mukana kuri honge cia thirikari na andu aria magitite nyumba na mabati muthemba wa ASBESTOS kumeheria ihinda-ini ria mieri 3 yukite. DUALE akiaria wabici-ini cia ruhonge rwa kuramata maria maturigiciirie nema muthi waira ni aroririe murugamiriri munene MABATI kwandikira honge ciothe iria ire na ASBESTOS niguo gucieheria ni ugwati wacio wa kurehera mundu murimu wa kansa ya mahuri na mathina mangi ma mwiri. No ritana riri ni rikiriirwo nganja ni Ataramu a maria maturigiciirie makiuga bururi wa Kenya nduri na uhoti wa kweheria ASBESTOS ici ciothe. Kenya tutina capacity ya kuruta ASBESTOS nyumba ici ciothe iria cina thina na ingihoya ati thirikari irore directive yo itariki kuhotike Ataramu aria mahota kuruta ASBESTOS marute nyumba iria cina thina muno no iria citari na ASBESTOS uneka Daniel Wanjuki uria ni mutaramu oigete rianirira ria DUALE no ricungiriria a Kenya kuruta ASBESTOS cikaro-ini ciao matekurumirira mitaratara ya kumagitira kumana na ugwati wacio kuona irekagiriria tucunje tunini riera-ini. Twina risk ya gutuma andu mathie merutire ASBESTOS magiciriria ni kindu illegal makihendia na ihenya. ASBESTOS ya break kana yaumika ni yakugore na challenge nene ndunginyitana moko nikuigira mwiri-ini. Kuringana na watho wa nema hari uramati wa ASBESTOS honge cia thirikari kambuni na andu kiumbe ciagiriirwo gukorwo na kimenyithia haria ASBESTOS cire na kuiga register ya muigana wacio. Very sensitive material. When we remove it, it should be buried more than 12 feet below ground, and the site where we bury that should be waterproof, and the ASBESTOS burial site should be marked so that no future generations don't develop on that area. Mutaratara uyu ningi ni wendekithitie aria mararuta ASBESTOS magakorwo na indo cia kwigitira na ningi kuria cirarutwo gutigakorwo na andu hakuhi thiini wa mathaa 24. Thutha wa kurutwo kwa ASBESTOS Wanjuki ni ahithuritie ni ugwati wacio no nginyagia gugakorwo na gaburi na gugakorwo na kimenyithia hau niho ASBESTOS cithikitwo. Very sensitive material. When we remove it, it should be buried more than 12 feet below ground, and the site where we bury that should be waterproof, and the ASBESTOS burial site should be marked so that no future generations don't develop on that area. Ni ugwati uria ungiumana na rianirira ria DUALE. Wanjuki ni uritie thirikari gwiciria keri nginyagia riria bururi ukehariria wega kunina ASBESTOS. ASBESTOS igurwa wa nyumba ta mabati ma kugita ndiko na riski nene hari afya andu na koguo nikabatu tugina oro arudi oro shikahora niguo thirikari kana muda wa kuhota kweheria ASBESTOS na njira yagĩrĩire. Kameme TV ngikuhe uhoro gitau wa Wanjiku.